disenjeti Agnes Donsizi wangethena wa Mbui guciarirwo kaunti ya Kiambu kumatha ni guku Nairobi no ugoreru kwanyu Murang'a bathe handu hara guthongi ngora umenye ni mbeca indwarite ku ni mbeca tondu na wendo no wega gutheria niwe please wendo ni tuiganire o maina kiugo Musera wa mbare ya Mutaimere Maathani ndo Mwangi nake Maina ni wakumoro kuria kaunti ya Itanga kaunti ya Murang'a etekira tutirithania thiini wa ikereka riri twakiingira nginya riri ikigera thaa 4 cia rucini na no twariri gutukira Facebook Kameme TV Kenya X na Kameme TV Kenya kana thiini wa Facebook akoma ina kihumo nako ni Agnes Nonsize no tungeraniria tukimenyukire mwena uriku na we kwanyugutaria te hini kuratatire crowd irauga atia wewe guthua kana mbare tutu yes ukoda atia tombe turi kiugo ini twaboto ha kiugo be kiugo kio muthi ndo kiugo kimwe tu ni gituragia mundu mwe na ni kiugo kia Jehova ini nikio kiu gitie gigi guturia mwe ni wari boini ati ari kiugo kimwe tu ngoro ciu kimwe tu ihorere na igena ki mwihoko ni nyibore dikagiriria ri ese ni ndemwe mukurino asa okay ru kana asa no tigo no hello gugita actually atoko kiugo kimwe okay na ni kufatara gutheremia kidogo gutha gwararamia hema yako ndo tu Isaia 40 muhari wa 34 arauga atia no riri ati aria mehokete Mwathani ni marigiaga na hinya mweru mariombokaga na mathagu o taruigi mahanyukage na matekunoga no mathiage na maguru matekuigwa ta matari na hinya yes toinaga anake mwaturira Mwathani tamainire murithiaga na mutinoge ithe tu wathoma hau ithe ti hau kafa gutuina tu mwaturania na Jesu murithiaga na mutinoge mariombokaga na mathagu ta nderi ya iguru yes ege kiuge tumira yo muthuru riu ri Tanzania arume ni agitire suruhu ni ekugitira arume makigitwa atia ekuruta watho urauga atiriri wanaume mkiombwa pesa na wasio wake zenu toa ripoti kwa polisi ndio mbona umeshtuka niko rari watiriri Tanzania marutite wira wothe wanaume mkiombwa pesa na wasio wake zenu tafadhali toa ripoti kwa polisi hapo kidogo suruhu ajazuruia kwa nini ili suruhu mzuri rekegwire hingo ciothe ogotire kindu gikoragwo kina hinya itagwo burden of proof ikoragwo kwi muthitangani teru ni ona nicio cigukawije he manga ihengirie mo thie njuge nicio cia kuhoyaga ngiri how will I prove that you wanted 1,000 from me sasa labda nikiomba kwa ujumbe labda pengine sema hivyo ujumbe ama sasa watakuwa kirekodi watakuwa na wana mwingi sana okay wow barabara ziko sawa stima iko kila kitu chaonekana shwari kabisa ugiteri wetagwa atia usalama umeimarishwa ubebaji sikia gari sio kwa mwingi sio atia transport usafiri kila kitu iko shwari sasa anaona ashughulikie wanaume wamehangaishwa sana wanaume kule na bao sio wake zao basi they need to empower those ladies then agirugo kana sera cia ku empower airetu akule Tanzania waache kuomba pesa agikuru ni tondu ni waneka tari crisis ye kule tize kwani wanaomba pesa na njia gani ile Kenya na ndio tutongoretie Kenya andu mahoya tiga fea tu na andu mahoya giruke tondu fea tibia no mia urakuha fea nigetha wanaombanga
agent ni mwasabani na mundu muthia nakwambia gas imeisha nitoko maika ini kahora ningakwiko kuona hwaini koguo ni dress ye Kenya na uko kwona Kenya mahoya ni tondu heno ndu marenda gwika arenda kuihuria gas kendira go mwasabani na mundu can I ask you something can you do me a favor kwesa can you do me a favor okahoria thimu kana ukauma online mulife run sasa Tanzania wameanza kushughulikiwa sasa watu wanauliza Mungu wa Wakenya ako wapi mahoya maitu mothe maracokio mabũrũri mangi macireke macokerio nako macio ni confused tutigana maundu confused guku tuna macira maingi muno igoti-ini na andu ni maremetwo ni gutuithanirio macira macio riu magire macira ma wana tondu riu ri ni ma wana by the way na nie suruhu ndakanjigwe tondu ri urahoyo mbeca urathi urifati kari ke mundu rakuruta muhuko na ri kurugire watunywo mbeca ukarifoti yes wahoyo tigana kiria you have the option of kumana and you are mature mundu mugima you are a full person you are full from kiria ne furu ya u kana ya yu FULL no ngeno irute wira we kuire takitambeto ne anembia ndutogere ngara tena cio ithue ndito tigothitaga ta suru haya thini wa star 317 hash no tumanegerie tumo ni tumanegerie mbeca gwika ekira gatagate gaci no igwa chamo ndiye kana ni akinya hello kana ni oh god hello okay ni atwariria ni agutukiriire 17 hash damu igwe mero 70 to 1000 Kenyan shillings ishorekira ushagura between box number 1 all the way to box number 5 na ugashagura mbeca icio ihau thini gathanduku washagura ni gaku na no ukorwo gikihotanira nginya 500 star 317 hash gwikira between 70 to 1000 Kenyan shillings kuchagua ni sanduku gatagati 1 2 3 4 5 ugashoka ukihotanira mbeca icio ihau thini na no ukore nginya 500,000 Kenyan shillings no ukorwo imuhotani either wa mbere wa keri wa gatatu kana wa kana kana wa kana yes twinana tubandu tutana yes heka ruko jiraga kizungu kidogo inakaganya watu we let's be say Jehova nijue kiundu nigi nego kwira cio ndigara keng'ang'eni no nijue riri lugha itu ya mbere mathatangi koragwo iki Igikuyu na ni hari no ni ithue ari angi ni jaru ari angi ni kamba mundu ni ari lugha yake ya mbere na he andu lugha yao ngombo itikoragwo lugha simu wacha mwila ni anachukua lugha ya itakati ucio ngombo ni kuri ngombo na riu tariu ri godfo ni ndi ngombo we wiki ndemo kwathi kugo oyaga lugha ya mumwathi niguo kwenda no ngireko no riu ngombo ici ri ni iria cituaga cia Nairobi tondu he mundu metenda gukiaria Gikuyu matiga kionekane acamba atio kujira gatia isi atio kwanyu niko ai mindu wa Nairobi no gukari guka juga ari wa Murang'a ikwanyu gicagi niko gicagi kwanyu niko mami niwe wa Nyeri baba ni wa Murang'a tondu ithu turi Murang'a ni tondu ni ithu tugurite ku angikwarereirwo guku atakiui tondu we wirugeo tondu ni waririe na ni wafundithirio mundu wi Nairobi ri na aciari kimatia mufundithio na mundu ari gutuika mugima na matima nona mundu ari kumenya iri onete yo na sowe gicagi mundu aindu ni mainukagire matie gwitia ati matore uko Nairobi ndironire kangi kiruterere ati soso akahura thimu akahurira mwana kamera soso maito ni mathie na thoguo mathie kuma magaria mageni Wathieku na atheru soso akibu correct mwendo uri ungi ni baba guo tazari hilarious by the way isi mundu mangi mecama tigane haria tondu actually mwana ndakorwo limited na ruthiomi rumo murute no iwa andu taru ngugi wathiomo mako mathi America kuwa ni ku mundu tagu kumenya Gikuyu no we ni aragia ikuria ni uthungu ciana ciake no nginya cingiamenyera Gikuyu reke andu mamenye unduira wao na nikio ngura mutiga unduira wake ni mutumwa nikio ngura ngombo no citoi okay tukimageithie nitumage asa yara me online na matiugirite kwa kuri gwatokite abotiga undu ngeka undu ngitwira muthi ni Thursday wici shuari niki muthi ndarjika nondu ndungiaga Kenya betho me message ithatu matirikana tu
Zikana kaundu kamwe. Haya. Aya, sio kubwa si ndio ndio mwana original tasa MC Mwagimbura wakirwa murara kiboro jogo wa sikeme mahio maito ao wini gitao kana mama kirago ekore mara ukweli wa mambo wa VP wa VP na magera muthenya mwega Mwachamila utumwa niguo vyo Eric Batike mitambo-ini na Ivasa Rugene marerora wega muno makiria ucio ugiki ati watching watho ucio ugikirwo Kenya kwa ihinda ria mathaa meri kwa weekend Monday andu bangiroki igoti-ini nginya atumia ogia atumia mahoya athuri matari yao nati atumia nati Eric korotia kaita mkaida wasena ni athie na kaini kahora mteja tandumira munyire wa waya ego no sisi neture kaundu riri no rigena tene ri gutiari na bisa na gutiari na social media kugu uria twa unfollowaga people ri mungiahurirwo ati kwa unfollow kuga ndurenda mundu thiti mutiahuragwo bisa tuge ni mwahurwo mukirikia class 8 ni mutiahurirwo munyitete kirio eta wata chamuru ndirikanie clipboard ile to huthagira KCSE yes ari KCPE KCPE mucoke muhitanie na mundu amutinagiriria gabisa ukamu gatoi ani uri mufiyo tondu ri wathiaga albamu-ini hena ihoro watiniriria we riu hena ihoro mucio ni mawana maria twanagerera in short tondu riu ndungimu unfollow social media ndungimu block gutire ma social media kindu wina kio no bisa na toko ni agutigire riu ri uragia ndo uyu wa mutinagia muto utari mutero ana ukamutemererwo na magathi by the way tumagathi kwa seto rutagaira buro agaterero wega kana kanyui kuri ndo gwa mari ogi muno na kanyui ukamutemererwo na magathi yes kogo tire disappointment cia bia ti hindi cianjirie tene okay ando ni makehe hinya niguo give ourselves strength energy turatherera turathe niguo tondu mundu gwitwo Eston ndakiri guku Eston is with us yes kwina matho meru ndona magirigasha
Gatho cia mwanya thengio muno makiria ngonyite ugeni ororenge rucini rwa kirathimo ni aramithi ya tariki 19 mweri tiongi ni mugaa wa keri mwaka ni 2024 tafarra ni ari kiratha guku ni gwa Kameme TV nario ikereka ni ria njuki muhungairwa turi na Aston Mine thiini wa studio citu rucini rwa mothe atukorwo tugitirithania nake thiini wa ikereka riri na tukorwo tugikigeria guthathaura makiria maria mathiete na mbere na gukiandikwo haha gwĩcia kaetagwo na karamu kama kamata ni pencil. Karibu sana. Kwero atia utina kauru oya tigo ukena men's conference rare mwaki ni a succeed geography yare jega muno nice one na jokerie MP wa Starehe Amos Mwago MP wa Embakasi East Babu Owino na His Excellency Kalonzo Musyoka ndio wago kunyitanira na ithui na aria kana atongoria ario the marokire kwareria ruto itu ntwacokia ngatho mutu time kusa hapo ugo ni kuona ni handu turathie handu turathie kira mkusa nene negwe kanu na chama cha kazi na twamatu tungi tuothe tuigite hamwe ini wane ne kore ne hawe ne kore ne ha pata ne kioneki na tondu ki hori mambo itakuwa sawa oya ije mundu umwe gugeithia kada etagwo muturi wa Kandara irari umwe wari aturafaga men's conference now augire ndaga kumugeithia ni akwaje opposition ndagucoka kubanga ringi na ni ndigo kenda opposition ndo na baba araikiri opposition thirikari niguo kiama kirugame na nyongo na geithie kairitu getagwo Gathoni Kanyire na mkusoyo the hamwe na chairman wa Faris Jane hapo sawa okay tugaire madola ni ake ego twetha bahathira ithu twange kanire dola na ndio agatucaria atwa mashiringi macoka niguo agutwetha mashiringi macoka tikenda ani karera na zaki na kole to complain kwiciria indo amure hagira rusinde tane sometimes they gonna talk you guys the coici ndio koletwo mutigani kogo kirorende tu egoria chairman ka ni arokire na shigana na kuma Korea Michigan angalia huyo kijana thank you no ngamura makiria na karibu sana tugira thiro gatheti-ini citu rigetha tumurike maria magikirirwo orito makiria na tukwambia na ndeto ino uyu ati convicting power gatheti ya People Daily karatathi kana namba imwe ndona mbica ĩ hau ya andũ mangĩheo gĩtĩo mũno na tukerwo ni convicting power tukerwo tũrathikania mũcirithania nĩ aregire nĩ appeal ũraikĩtio nĩ araikĩtie appeal macengeri rĩu ya stay order nĩguo ndagagĩthiĩ thĩinĩ ndagakundĩkwo ĩrakĩregwo ĩrateanĩrio iratwarwo nginya rĩ tondũ actually na nginya Friday ahetwo nginya gwiciria ni rucio ahetwo nginya rucio akora kiumira igoti ni ku explain kana gutariria andu aria moriria atatu meku kuria mwena wa gwiciria Kajiado na riu arageciragie iguru wa watho riu ni aronekana ni arageria guthaithana na it's a typical case of monkey see monkey do to neurona akoragwo munene acting IG erohonge ni rwa AP no koroni aronire muthigari urahuraga murutwo kuria multimedia no AP ni monkey see monkey do thamaki ifuthaga kwanjia kiongo na ria mona mutongoria wao kana munene wao akiruta mitugo teno mundu wagerirwo kugitira gatiba gaito no we hari alaini muhari wa mbere kuhakikisha gatiba itu ndiraheo gitio na nira imo gitio ati nginya court order ndangimitia na thigari ici nicio itonyitaga cigatutwara igoti-ini riu ritutuire cira how then do they expect magoti maya ma operate angikorwo o enyewe matirate igoti muingi ugwika atia na nio magerirwo ko enforce uguo Masengeri ni etikire athii igoti-ini atariria andu acio meku na agitwirwo cira aga ukorwo athiete akinyitwo atwirwo cira wa mieri 6 niyo gutire mundu iguru watho na riu ri kurendo ngwicana Law Society of Kenya ni thite igoti-ini ikienda agithio ku hold public office niguo tondu riu tha icio akire mwikuirwo ni agereirwo by the way tondu riri ona bahati yake ri agereirwo ona acokie ngatho ati araheirwo mieri 6 angiraheirwo mieri 6 na
thikweyo imwe ndagikanyita office yothe ni undu wa chapter 6 of the constitution yugite ndwagiriirwo gukorwo wi wa noho makiria ma mieri 6 niguo tuike public servant koguo no araiguiriirwo tha agirakirirwo thikũ imwe ndagikanyita office iyo na hau niho arorete tondu wa riri riria atuira igoti matana no rio riramuteithirie ritinakiria thikũ iyo imwe na etwo ni igoti ndarenda guthii ara expect ati andu aria atwaraga igoti metikire guthio nao tukuhopa mundu gwitwo Kanja riu ni enforce atigirire riu Kanja tondu riu akioya wathani uyu riu ti aicoke haria agikoragwo acoke haria akoragwo no ndirona agicoka tondu uria kurathi atindikitwo ndakiume by the way ni ume tondu wa riri no na resign ri ndui watho uri oho no nginya safu kioho gege kia mieri 6 tugwiciria ona niho ena dilemma iyo tondu araugaga ati mara judiciary nera interfere na kindu gitagwo independence ya the National Police Service no aberirikania atiriri riria judge agutwira cira ri arafu muthenya ucio ungi ono muthenya wa rumirira ugakari shafo ya thigari kana bodyguard ciakiri in as much as we wita IG wa borithi no wike ugu kana acting IG wa borithi no wike shafo ya borithi ri ndokona ta haronania malice hau tondu wa the timing they don't atirisha the timing riria ringirika na ni uri atu wa gwika wa gutwira ucio mwe age maragire gwikirwo ri age matienda guthoma kana age matienda gwikirwo shafo wa focus no uri wa gutwira cira na kuoha mieri 6 ara ucoke umwehererie body marauga ni gucenjia maracenjia maragicenjirie niki marauga ti kweheria ni gucenjia ona no make muno cenjirio tondu uyu wareherwo ura ni kabani ngiotunyo gafotunyo ukorwo utari ikare utari wiyethere kuri gucenjerio tondu nduyu no wareherwo hau na ndona karatathi kana baithano na kuharia kiandari ni karario horo ye president nake riu ni arakirite muno ya gacai mwanga mundu ni agukiohoya ngeye ni ake na ni akorio agikiaria iguru regio nake araugire oro wa supreme sobato yo gatagati ka judiciary na the National Police Service na direciria ni hari na supremacy bato tondu taru no akorio tu no tugire mundu gwitwo Masengeli ni arona tari munene muno ukira igoti tukoragwo na president umwe populist ni mundu wikaga kindu kiria kirakenia andu ni agukwira muno kiria urenda kuigwa tondu ngwiciria umuthi uyu angira ucio Masengeli roka igoti-ini angithii ihenya imagine ihenya ritheri uguo ni atige kugeria gutuonia ati ena political goodwill ya gutuma ati igoti na police service cikorwo cikirutithania wira tondu ngwiciria na kiria Masengeli aratwirwo nakio ni andu aria Kajiado aria ma abductirwo Kajiado akiorio meha na ngwiciria andu acio ma abductirwo riria thirikari yageragia kunina maundu maya ma protests uguo ri Masengeli agitagira ndagitagira thirikari ino uguo thirikari ino netige gwitua ati ni renda uiguithanio wa igoti na thigari na niyo ihari iguru gacombere ga gwika atiriri na niyo ringi kana arakigeria kumugitira tondu niyo aragitira utuika wagikaigwa ngui gikugaye na mwene ngui ndingikugaye tari na mwene ciiguoya muno ciika na ungiona Masengeli agika uguo ni aramenya mwene ri hai area na gutiri kundu aratwarwo na mundu amenyaga mundu wa hindi iria riu mundu no aringa ngui yakwa no cio kabe haya kaiwa yangaria ndarathire he muthuri ureithagia njuki we riu njuki renda kundatha nake ndarenda ndimihutio ni andu aya metikitie ndwagiriirwo kuhutia njuki riu njuki yathakagira hao thio kai ndukagerie kumihutia riu na mundu wina ngui akwira ikurume no ndukagerie kuhutia ngui ndukagerie kumihutia tuthi thibitari na ndeto oguo tuiga oguo tukorwo president arakiariria karatathi ka namba 5 haria akianda ni amwire okoro oguo areirio cio ngi agika atiri agika kindu gitagwo resignation ri ni areirio yo athii igoti ni atige guka kwariria nyumba cia mohoro ni athiaririo cio na turenda ya borithi tuthi karatathi ka namba 3 ni tondu no agweta horo igie first year multimedia university student uria urakionirwo kamera-ini akihurwo brutally beaten by police na turero ni akorirwo akigia na nguraro na kudislocate kurwake kwa right ona ngirora wega ri niguo ndakwira urore ni karorano kena administrative police tondu ona muthigari uri urareho wa National Police urekirite blue nironaga ni ena kiha ni tarenda gugateithia kamwana kau no ni aretigira muthigari urakahura mateke kana akona ta makuhitania tondu nironaga nginya uri aramurora akihura mwana ki ucio uri ni arona ni arahitia na ni muthigari mwenzake ni arona ni arahitia
gucoka magathukia muno makauga mwachie ndawa makagwithiria mwana kĩcio tia hau mutwe akomete nyoro nĩ nyamũ ĩyo ĩrahũrire imagine no ngai kana gũkira nĩ yarengire ũmwe wao guoko ũguo nĩ ngĩrarengire mwana kĩcio ngingo konda nehũgũra icio nĩcio thigari icio nĩ itoyo na ti thigari nĩ magirwo acio nĩ magirwo kwamba kũrokio acio ucio na ndagĩrĩirwo no rĩu nĩ megũthiĩ ko mũnene wa ndarathi ko mũnene wa no na rĩu ũrĩa turauga thamaki ĩbuthaga kuma kĩongo no nĩ yanjia gũbutha mweri ũyũ ũngĩ nginya gũkũ thĩ kai reke tũkĩone kamwana gaka ĩtwo Trevor Mũrĩithi nĩ kara dislocate kũgũrũ egeteithie na gakĩhone na ihenya na thigari nĩ imenye atĩrĩrĩ naigua nĩ ga first year kaingĩ ona andũ arĩa mahũragwo nĩ thigari hĩndĩ ya mĩrũrũngano nĩ first years tondũ wa rĩrĩ niĩ ndĩ comrade wa University of Nairobi kũu nĩkuo headquarter ya mĩgomo no ngwĩre atĩrĩrĩ andũ arĩa mahũragwo nĩ thigari nĩ arĩa mataramenyaga kwĩna mũgomo kana arĩa matoĩ tondũ mũndũ ũĩ ndakuhagĩrĩria na ikaraga akĩhũgaga ũguo mũthigari gũtirĩ hĩndĩ angĩmũnyita no mũndũ ũtaramenya kwĩna mũgomo no ũkorwo cukuru na ndũĩ kwĩna mũgomo wewe library ta kawaida kana ũkomete tondũ acio marakorwo hostel ũkomete hostel we ona tũramenya kũndũ kwĩna mũgomo tondũ ona ndũrabanga we nĩ ũkoragwo ũteharĩirie tondũ arĩa marabanga na arĩa marathugunda makoragwo moĩ kũrĩa thigari cingĩingĩrĩ ũguo nĩ mũndũ tangĩnyitwo nĩ mũthigari gaka nĩ ga first year nĩ mamenye tũgĩkinya hau marenda tũkinyĩrĩ tũgũcoka harĩa tũrarĩ na o harĩa tũrarĩ na rĩu rĩ twambia mũng'ang'ano ũcio wa borithi na raia rĩ gũtigũkorwo gwĩ kwega aya nĩ manyitwo nĩ mathiĩ nao macokie ciũria ona aciari nĩ njũĩ thaa ici mena kĩeha mararigwo magũtwara ciana kũ oya tondũ matwara ciana kĩrĩa secondary kana primary kũhĩire ici cukuru 35 third term nĩ njine haya university nĩ wewe ũtware mwana waku funding model either wage ũremwo nĩ kũmũrĩhĩra nĩ ũndũ wa funding model ĩno njũru kana ahorwo nĩ thigari mateke na agũithĩrio tia gas mũtwe hau nĩho tũrĩ twĩta bũrũri tũtuĩke andũ responsible na thirikari ĩtuĩke responsible gĩthomo gĩtuĩkĩte death sentence na nĩkĩo kĩarĩ kĩhonia rĩrĩa tũkũmũrĩka ciĩgiĩ ma lecturers no mbere ĩyo twambe tũcoke thutha hanini na nĩgetha no tũgũthiĩ na mbere karatathi gũka namba ithatũ ndũkathame hau mwĩroreri tondũ kena maũndũ merĩ ndĩrona haha marathiĩ na mbere no mbere nene nĩ wega gũririkana nĩ gũkũhe mbeca tũkĩinĩkĩra ithaa rĩrĩ na nĩ kũhĩtũkĩra *317# kĩrĩa gatagatĩ ga ciringi 70 na 1000 na nĩgetha ũkorwo ũgĩcagũra box ĩmwe harĩ icio ithano waya ũkorwo ũkĩhotanĩra nginya kĩmanjĩka kĩa 500 nĩ *317# kĩrĩa gatagatĩ ga ciringi 70 na 1000 na nĩgetha ũkorwo ĩna kanya ga kwĩhotanĩra nginya 500 ũgũcagũra box ĩmwe harĩ icio ithano tũgĩthiĩ na mbere kĩgũrĩkani ũhoro wĩgiĩ Sherehekea na Dhahabu nĩ tondũ mena kĩhĩtahĩtano Dhahabu Land Limited mena kĩhĩtahĩtano kĩretwo Sherehekea na Dhahabu kũrĩa magũrĩte ngari ithatũ nĩgetha matuge aigithia ao nacio mena ngari mũthemba wa Probox Toyota Fielder na Mazda Demio na ũrĩa ũraingĩra thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano gĩkĩ nĩ njĩra hũthũ mũno makĩria ũrabatara tigiti wa 10,000 na nĩgetha ciringi 10,000 nĩgetha ũingĩre thĩinĩ wa draw-inĩ ngiuga ũhoro wĩgiĩ 10,000 nĩ ũhoro wĩgiĩ kũrĩha thirĩ ũrĩa wĩnaguo he mũndũ wagũrire brot yake tiga mbia atarĩkĩtie rĩngĩ agĩtĩga thirĩ wa 20,30 rĩngĩ hena mũndũ warĩkirie kũrĩha brot no ndarĩhĩire title we waruta 10,000 ũrĩhe thirĩ waku rĩ kana ũrute 10,000 ũgũre brot rĩ tarĩu mena brot kũrĩa mwena Malindi ya 70,000 na nĩ brot ya 50/100 ũngĩruta ngiri icio 70 ciothe nĩ kuga wĩna point 7 cia gũkũingĩria thĩinĩ wa draw no wĩhotanĩre ngari na no ũthiĩ kũrĩa mwena wa Diani Beach na no ũthiĩ kũrĩa mwena wa Masai Mara we na mwendwa waku mũkorwo mũgĩkĩrũgamĩrĩrwo thikũ ithatũ marĩrie kũhĩtũkĩra namba cio cia thimũ nĩ 0707 177 177 0707 177 177 wĩbange kũrĩa orotene ingĩakũria Christmas tũrathiĩ na ngari citũ tũtirakombora na kĩhĩtahĩtano gĩkĩrĩkĩrĩe tarĩki 30 mweri wa 11 ũguo nĩ tũroretwo wega mwene makĩria karatathi kau ka namba ithatũ ndagũtarĩria ũhoro wako twambe tũthiĩ harĩa Angeline Cheke ndaigua atĩ cut links with the deputy president Gachagua na kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere nĩ atĩ Angeline Cheke yesterday makĩria ma Angeline Cheke makorwo marĩ athuri atheri athuri makĩria ma 2,000 akũrĩa kwa Angeline Cheke Angeline githĩ tia mĩrũ nĩ marakorirwo makĩoneka ta magĩtigana na mũndũ ũgwĩtwo Gachagua na maranĩrĩra kĩng'ang'a-inĩ marauga rĩu kĩng'ĩping'i wao nĩ etagwo atĩa Professor Kindiki ngwĩciria nĩ hagĩrĩirwo hakinye handũ athuri aitũ othe no a Meru a Gĩkũyũ othe a Embu othe maikare thĩ
methugunde meuria atiriri itemi rĩao nĩ rĩkũ society-inĩ kana bũrũri-inĩ, tondũ hakinyĩte handũ magatuĩka andũ a kũgũragwo, magatuĩka what we call trumbocrats. Na tene athuri nĩ mahekĩte gĩtĩo mũno, no thikũ ici gĩtĩo kĩu kĩrathiĩ gĩikũrũkĩte, tondũ o ũrĩa wakoya, o ũrĩa wamahe kĩndũ nĩwe mareka atĩa maramũkĩra, matirenda kũmenya no kana no. Na nĩ ũhoro wa kĩeha angĩkorwo acio nĩo andũ arĩa magĩrĩirwo gũtũhe no direction, tondũ athuri nĩo magĩrĩirwo gũtongoria rũrĩrĩ, mere rũrĩrĩ atĩrĩrĩ njĩra nĩ ĩno. No angĩkorwo ũrĩheagwo kĩndũ kĩnini nĩ ng'ania-rĩ, rũciũ ũkauga nĩ Maina, waheo nĩ Kamau ũkauga nĩ Kamau, waheo nĩ Mwangi ũkauga nĩ Mwangi. Twĩ ta rũrĩrĩ tũngĩgwĩtĩkia atĩa? Gwĩciria harĩa hakinyĩte-rĩ, athuri nĩ matige kũhũthĩka nĩ ateti, nĩ matige kũhũthĩrwo ũru, nĩ matige kũhũthĩrwo na mehe gĩtĩo nao. Tũrĩa tũraugire siasa ciehere kanitha, nĩ ciehere nginya rĩrĩ ũndũire-inĩ witũ. Let us separate the two. Athuri mafocus na maũndũ ma ũndũire, ũhoro wa ũtongoria nĩ tũtigĩre ateti. Ndĩrona kana kana baita tũharĩa kĩanda-rĩ, nake Ruto nĩ aracemanirie na atongoria ambunge kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ, na senator wao, na no women rep utanathiĩ. Ndĩrona deputy president nake na kũratuĩka atĩ mararagia ũhoro wa maendeleo. Matigweterera Kindiki akĩoherera gĩtĩ nĩgetha matware president. Rĩu kũrĩa mwena wa Meru makiuga Kindiki nĩwe we closest to the president, nĩguo maraugire nĩwe the senior most politician kwao, tondũ no ũkuhĩrĩrie president mũno, ũyũ ũngĩ ndakuhĩrĩrie president, ũguo ndangĩhota gũkorwo na gũtũ gwa president. Na nao aya maragĩtwo nĩ president magĩcirĩrĩra rĩrĩ ũthii wa na mbere. Ndio maragia horo development mũno makĩria Othaya level 6 hospital. Ndirakĩmenya kana nĩ ũthii wa na mbere meheretie number 2 kana nĩ ũthii wa na mbere wa gwĩka atĩa. Tondũ the fact that ũreta atongoria a gĩcigo kĩa Nyĩrĩ na ndũreta mũtongoria ũrĩa mũnene mũno kũu ũrĩa nĩ ũmwe wao na nĩ deputy president waku au niona hararehe hana question mark, hena ciũria ciroka, hena ciũria iroka. Tutanaicokio nĩ tondũ tũthikara kana namba igĩrĩ. Icio ciũria tondũ citigio ũguo. Tũthikara kana namba igĩrĩ na tũrerwo gĩthomo mũthenya wa ira nĩ kĩrakorirwo gĩgĩtharara na njĩra nene thutha wa University Academic Staff Union WASU and the Kenya University Staff Union KUSU gukorwo makigamiro yao thĩ nĩ tondũ wa ngirimiti ya 2021-2025. Na tũrerwo lecturers from several public universities nĩ marakorirwo magĩkĩrũrũngana mũthenya wa ira. Gwĩciria cukuru iria itagomete Kenya nĩ ici, no ECD na Sunday school. Ici ingĩ ciothe nĩ igomete. Ũngĩrora kahinda kau thirikari ĩno ĩkoretwo hori, tondũ primary arimũ primary na secondary magomire, rĩu nona nĩ ya university magoma. Na ũrĩa ndakũrire last week ndakwĩra atĩ nĩtwagĩrĩirwo twĩyũrie atĩrĩrĩ, haya mũgomo wa university wa nĩ ũrĩkũ ũngĩũgũka, tondũ hakinyĩte handũ either o wiki kana o wiki igĩrĩ nĩ kũrakorwo na mũgomo, na hau nĩho thirikari yagĩrĩirwo rĩu nĩ ĩtige o gwĩka atĩ o gũthondeka symptoms. Let us go to the root cause, tondũ nĩ yũkaga ĩkahe atongoria ta rĩu gwĩciria nĩ Kuppet ĩrarĩ na ngayũkano ĩrarĩho, tondũ ũmũthĩ maraugaga ũguo rũciũ marakoya rũngĩ, no wona nĩ mũndũ ũmwe ũrarũkoya harĩa igũrũ na arĩ mũrakaru ira mũthenya ũngĩ aroke mũkeni, ũkona he handũ arahutirio arakena, he handũ aragereirio arakena. Na gwĩciria ona UASU na KUSU ĩno Kenya University Staff Union matigĩtĩkĩre kũ-infiltrate nĩ thirikari, tondũ ũrĩa gũgũthiĩ nĩ atĩrĩrĩ, atongoria marĩũkaga makaheo kĩndũ, maheo kĩndũ mũgomo ũgeka atĩ ũkarikĩra hanini, no ũmenye tũtinahonia, rũciũ no tũkagoma rĩngĩ. Rĩu tũtigetĩkĩre gũcoka wĩra tũtethete kĩhonia, tondũ tũrĩtindaga bara, kaba tweterere for a while nginya kĩhonia kĩoneke, twacoka tũcokererie biũ nginya mũico. Kũrĩ gũtindaga atĩ tũgetha pain killer, ti kĩhonia nĩ pain killer, twetha pain killer kwa horera hanini, tũkarĩo nĩ mũtwe rĩngĩ, tũhũthũke nduka-inĩ, tondũ tokorwo nĩ cancer tũreka atĩa, tũrahe pain killer. Rĩu hena ndeto ĩ haha, mũndũ wothe ũrĩbocagi mwana gũthiĩ kanitha fulani kana gũtuĩka wa wĩtĩkio mũna, no ahũrwo fine ya mirioni 10 kana akundĩkwo kĩoho kĩa mĩaka 5 kana 2. Karatathi ka namba 5 harĩa rũgongo. Ndaigua nĩ akoragwo mũmbunge wako nĩ mũrũngaro
Gweciria act yo ya bill no itwaritwo kuria actually thini wa bunge Religious Organization Bill 2024. Gweciria it's a good step. It's a good step tugerie ku restrict kanitha ici citu. Tondu ni kwari na bill ingi bado ya ku restrict regulations cia kanitha ici. Gweciria ni hakinye ona he there's a clause ndio ndio Mugatana Mugatana Danson Mugatana ni senator kowe kule thini wa senate Tana River senator Tana River gweciria the most important clause how ni atiriri andu aria mekaga kindu gitagwo false gwetagwo atia kuyado na maheni ukahenio hande mbegu ona false pretense ukahenio kwena kiria kwena miracles igwikika ciama ni ukuringirwo kiama anga uthie uria onaga ni andu mahetwo wira ukaheo wira ugatwika paid actor kwi hindi ona donete Rose Muhando umirite clip-ini athite viral okite kuhonio riria he hindi career yake yambite guthie thi akioneka handu kanitha-ini na guma hau agiokira hanini career yake na tukinyite handu ta hau ati ni turikomboraga ati andu magoka makegwithia kana mundu agoka akagamba saika he ungi ndonire mu kung fu arameka makagwa ararona mapepo agwithirie mushirika akiuna giti riu ta imagine mushirika ucio koni akorire kindu gikimutheca ri ucio ni cira kanitha ungiakorirwo na cira ugakora he mundu uroka akahenia shirika ake ati mehinga ni makuona Jesu magathie magakwira na guku mwena wa gicoa-ini andu ingi muno riu andu ta acio nio magiriirwo koguo ona ndiagiriirwo gukorwo na option ya fine tondu riu ni kanitha ni ithondekaga mbia muno thiku ni biacara muno no kadabra ri milioni 10 tondu ndirarikana ono etagwo Ezekiel akiorio ni vetting committee ya bunge akiorio urutaga mbia ku kiro ni muhothi wako gwe ukinya nginya milioni 50 uguo ni mbia ndinacio mbeca ndinacio riu ucio milioni 10 ungimwira arihe fine ri what is that agriha maita matano pocket change uguo ngwiciria tweherie fine mundu anyitwo na ihitia ria kuhenia a Kenya ni oho miaka weta na ndeto tumitukanire nginya na ateti tondu no maratuheneria kanitha-ini ona ateti akiriko na kwa campaign ni racokire kanitha nyoronirie uguo campaign by the way thiku ici kanitha back to back Sunday kiumia marathire kanitha ndiute hakuhi ithano kuria maraugaga shake off the snake ni waiguire ni maiga mainainie nyoka president nyoka ndekamurume no kuinainia nyoka ti kwigukuruma ni tonne kuigwa mundu ucio ni aragiana na gwacana nyagunyego aruga bogo straight ni reta gukuhutia rigaru tacio no ni mo miaka 5 ni kuhenia Kenya ni turuge the standard gatheti ya the standard irario horo wigie universities in a fine mess tukurutwaria ndeto iguru public universities iria muthenya wa kuma muthenya wa ira makuru makigamiro ya othi ni tondu wa ngirimiti igwitwo iria makuru magikiguithania no okuria kurio na mathina ni tondu hena crisis ya funding iria rehete wari mwari ni iria iratuika ni very discriminatory na koguo ni riri guhamugo wa malecturers ugithie na mbere ri na aruti ya wira kuu ri na iciana nacio cingiambi no meci ndakwo makiamba ikirugamia na ndironire iria akora thirikari ino ndiraga na they treat the symptoms not the root cause ndironire heka list kado marakorirwo makia point one president ati mathie mathorime the new funding model arutwo in the name of public participation gatiba itu ni ugite wega public participation yagirirwo gwikwo before formulate not after tondu riria aikorwo kindu ni giatuika watho ri maina ri public participation ni yake hau no guthie uhenie ciana citu ciheage maybe 500 muthenya ati ni ciumira committee ni ati cirathorima new funding model niguo horo uyu riganire at the end of the day gotiri report yao gotiri undu yekaga tondu watho ni muthondeki already na he mutongoria waugire ati thina witu munene Kenya ni ati tuthiaga tugaikara committee ici tukari handu magandika very good reports iria cingitwara bururi uyu na mbere magathi makehura high five makauga ni twaruta wira mwega igathie kaigwo haria shelf-ini igiage urukungu report ici gutire mundu ucokaga guthii guciika ati guci execute riu ngwihoka andu aria maretirwo kana arutwo aria maretirwo ni president mathie mathorime new funding model ino mathie mamwire ta finance bill
ithuĩ tũrenda tũmĩ-reject yothe tucokere ringi tondũ na nĩguo mbunge maraugaga atĩrĩrĩ nyamũ ĩno tondũ nĩyoneka ndĩrahota kũruta wĩra rĩ angĩkorwo arutwo 14,000 nĩmaremwo kũingĩra university nĩ ũndũ wa nyamũ ĩno yanyu rĩ na gũtirĩ mũndũ wathire akĩrũrũngana akiuga HELB nĩ njũru rĩ why change it niĩ ndindaga ngiuga na ngacokera if something is not broken don't fix it gũtirĩ mũrutwo wathire akĩrũrũngana lecturer kana mũciari akiuga atĩrĩrĩ tũcenjerie nyamũ ĩno ti njega mwamĩcenjia nĩkĩ yani roha mũndũ bandage na nginya ndaunĩkĩte mũndũ ndaunĩkĩte ũrera mũndũ ũyũ mũrwaru ũkũmenywo na gũtirĩ thĩna we nĩ ũroka gũthũkia na ũkarigwo atĩrĩrĩ agĩkorwo funding model ĩno yagĩrĩirwo gũteithia mũrutwo rĩ na mũciari rĩ kana na lecturer rĩ kũhonokia university icio mũrakiuga nĩ irakĩhorokera rĩ nĩkĩ nĩo marateta nĩo mararũrũngana nĩkĩo mararũrũngana tereke ndeto ĩno twambe tũmĩtigĩre ũguo na tũthiĩ he mũthuri haha will this man add impunity tũrarwo horo yo mũthuri ndona haha ũguo aretwo Douglas Kanja ndu nĩ arakĩhĩtũkirio nĩ ahĩtũkirio na arerwo ũndũ wa mbere anine impunity ngwĩciria nĩ macengeri no harĩa arekagwo ndarerwo no no nĩ wari na impunity tondũ nĩ atiende wa molo ũramwĩraga ũguo na reke twĩhoke you know andũ maingĩraga na mĩaki makaingĩra na PR nyingĩ cia gũtuonia ũrĩa marenda kũruta wĩra no maingĩra system-inĩ ũthiĩ ũkauga ũrenda gũtuĩka system gũcenjia system waingĩre ĩgagũcenjia tondũ nĩ njũĩ nginya ateti aingĩ maingĩrire mbunge atĩ gũcenjia mbunge ĩkĩmacenjia arĩa tugaga rĩu nĩ twahona nĩ mathiĩ gũtũteithia arĩa marĩ ma activist nona rĩu ngwĩhoka ona ũyũ IG ũyũ wagĩka atĩ president agĩkĩra kĩrore kĩu rĩ ngwĩhoka nake nĩ agwĩka ũrĩa kwagĩrĩire aya tukirero hau hamatheng timasegero ni Kanja okay aya turero hau Douglas Kanja hena ndeto ndĩrenda tũmbũrĩke harĩa rũgongo new safety rules to rock farmers out of the market na tũgĩthiĩ na mbere nĩgetha tũrora ndeto ĩyo na mũrũgũtũ Aston na hogo no gagũrĩkanĩria na mbeca na gũkorwo gĩkũnengereria mbeca icio na tini-inĩ nonsense tũkenĩkĩra ithaa rĩrĩ kũhĩtũkĩra *317# hash kĩrĩa gatagatĩ ka ciringi 17 na ngiri ĩmwe cagũra box ĩmwe harĩ icio ithano na nigetha ukorwo kihotanira nginya kimatika kia 500 o box iri na mbeca gũkũringana na area ũgũcagũra *317# kĩrĩa gatagatĩ ka ciringi 17 na ngiri ĩmwe kĩrĩa kwenda hau wĩkĩre ũcagũre box ĩmwe ũihotanire nginya 500. New safety rules na ũgĩtĩkĩra ngũteng'eria karatathi ka namba 10 ngathĩti ĩno ya The Standard ndĩrerwo atĩ kwĩna bill nĩ bill the government is preparing to enforce trigger farm regulations iria cigũka gũthaitĩra kana kũnyavara mĩhang'o ya ũrĩmi na tũrerwo atĩrĩrĩ it will be mandatory nĩ gũkorwo ũkĩhingia mawatho marĩa marendekithio gũka no moka rĩ arĩmi aingĩ matigũkorwo makĩhota kwendia ona ithuĩ agũri nĩ tũrĩkoragwo tũkĩnyitwo twathiĩ kũgũra kĩndũ harĩ mũndũ ũtarĩ mũhĩtũkie nĩ thirikari na statistics cirauga nĩ arĩmi makĩria ma milioni 3 arĩa magũkorwo makĩhingĩrĩrio na thirikari teno ĩrĩa yaugĩte nĩ ya mũrĩmi mũnini rĩ ya mũndũ ũrĩa wĩ harĩa thĩ atĩ nĩ arenda kũmũruta harĩa thĩ ĩmwe igũrũ rĩ nĩ ũhoro wa kĩeha kuona ũrĩa ĩreka nĩ rĩrĩ ĩraruta mbia he mũrĩmi ũyũ mũnini ĩgatwarĩra mũrĩmi mũnene ĩgatwarĩra mũndũ mũnene ũrĩa wĩ harĩa igũrũ tondũ kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere nĩ atĩrĩrĩ marenda kũnina kĩndũ gĩtagwo small scale farming. Imagine matigĩrie itonga matigĩrie itanga tondũ mũrĩmi mũnini ndangĩhota tondũ wa mbere wethe certificate ya NEMA na certificate ya NEMA ũthimĩrwo tĩri na kuma 2,500 nginya 5,000 na bado that is just a few of the regulations. License to grow vegetables at a minimum cost of 10,000 per license. No menye mũrĩmi athũrimwo charges ciothe considered per farmer nĩguo hote ku implement kila kĩndũ ũhetũkio wabatara 250 igwe ideto o mũrĩmi 250 250 nĩ igana twambe tũrĩa na survey rauga o mweri average arĩmi aingĩ mathũkũmaga 7,700 o mweri ũguo na weka ithabu rĩu rĩ andũ ona mwaka matikinyĩtie 100 atĩrĩrĩ ũgĩtie mũndũ 250 ĩndũ amweheria wĩra-inĩ twari ũhoro wa Kenya ũndũ wa kũingata ndakwĩraga uma
nigetha tutigire itanga iria ci migunda maika makiri icio nĩ ikuhota icio natakire wira 250 akiriki hari taru aya makiro mana ndio metugethetie mundu ucio 250 agukuria ati ni breakfast card arakuria is it for breakfast or ona no akuongerere arakuria no arihire aruti yake ya wira othe mbia icio na hote kuhetukia no riu ri na ni ndienda kurakara tondu ni ndireugire mwathani atwira tutikarakare muno ri ni kutwerekeira iko nituguka na mawatho ati murimi munini ni turenda kumuheria thini wa market na tiga murimi munini ona mwonjoria munini tondu mwonjoria uyu no nginya nake kiwatho athi agure indo kuri mundu uria muhitukie tondu gwatuika to murimi nginya onjoria ungikagura kuri mundu utahetukitio ungikagura ni ukuohwo unakundikwo no girio gukendia ringi uguo no nginya ugure heng'ania kai uguo ni kugeria he andu marageria gu promote large scale farmers maninirwo competition o mathereme tondu bururi uyu ni wa the chosen fews ni uria wetagwo bururi wa 1 millionaire and a million beggars keito tutigere tuicio hau tondu twathi na mbere icio no uguruke no thuke mutwe tondu riria tuga you know urimi ni the backbone of the economy ucoke unine murimi tucoke tuge githomo nikio ino giko kinyitireire bururi unine githomo what are you trying to do maga no anina bururi na ngociria this is a very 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 blatant attempt ya thirikari kugeria you know andu maikare haha the oppression tondu ria oppression yajagia ni atirinde maina the government makes you dependent on it igagutua muthini ati we gutiri undu ungikira thirikari itariho niguo na ngicioka gwaku handu ha kwihura ngimaina ugage serikali zimekuja mingi leo ni yako nina information uguo andu uyu uri ungiteithia yako nina no na urimi twagithira ni andu ingi akiri arimi Kenya taruka hope kare gatigarite tha icio ria mundu maikarite kariki kayona funding model ino arutwo ya marihagirwo naki etibia cia urimi na ndeto cio tugucihutia thino ithari ringi no mararunganire na kuu kiricio marahurwo rithathi tikwega we atiriri niki nakio kurathie ndona ati fresh test karatathi ka gatheti ino ya The Standard karatathi ka namba imwe fresh test for Ruto as IMF pushes for new tax policies. Aitangeti irarikio gutukama. Atiri IMF ndiratigana ithu. Ya ndiratigana na ithu. Murake guithirie finance bill. Ndio rauga methe new policies. Haya. Okone marenda mongererwo maroni maria mongagirirwo ri. Formulate new policies. Maikare the methugunde mamenya ni policies iriko makuhetukia ingi cia ku bridge haria makiremirwo ni kuingiria mbia iri ingi. Koguo tuthie twatigana na ithu. Tuthie twatigana na ithu. Na nikio ndakora okoro heruga thuire ya thirikari ni thirikari ikiuga atiriri ati turametereire bilioni ciganona na kwa kuhetukia turamaterana ni mbia citu karibia mae nacio turamatera ari turuge Daily Nation tondu ndero no nginya tuinekererie riu actually ndina ndake mwe Daily Nation ndona praying with our children's future ni twakora tukiaria ndeto ya mirurugano na migomo na ki no haria kianda ndona Adani fight of cases in dispute over JKIA lease gwiciria riri ugioneke ngiatambata kaingi koragwo ibata kaingi koragwo ibata tondu ndigwiciria mabururi mau mothe maigatete Adani no makorwo mena metwe miuru na aikorwo nginya aruti wira airport ni mararunganire marauga ndiru ino ya Adani ri ina thiri nyingi muno angikorwo kindu ni kiega kiraga kuonanio niki tutionio muthenya barigi cicararuko tuone atiriri ndiru ino rauga ABC marauga atiriri ni maundu maingi ni makuigirirwo mutikigirire maria mega hau ona ti mega mothe the agreement how because I think it's a public deal turake hithwo niki na Kenya ti mugondo wa mundu ati yo ti deal ya Ruto ni deal ya bururi ne igwo hau tumithurime and as long as ni maramihithirira kuga ti njega kindu kirahithwo gitiko gikiega gitiko gikiega riu gikona muhigi muthaka urakimuhithania ona ukigwa very insecure ati to gikona otherwise aumaga na andu matokirite oya riu gukora Adani ararutwo na nduma tuirekereria Eston ukumera atia
Nĩ macokerie ngatho na njokerie Ngai ngatho by the way nĩ ũndũ wa gũtũkinyanĩria ũmũthĩ na njokerie bado Kameme ngatho nĩ ũndũ wa kũnjĩtaga haha tũgagĩthũrima magathĩti kana tũkamũramũra magathĩti na kĩama gĩakwa kĩa Mkusa mũno nĩ ũndũ wa kũnjĩtĩkia ngorwo ngĩmatongoria nginya through women conference na iria ingĩ ciothe cigũka na chairman wakwa Faris J nĩ ũndũ wa kũnjĩtĩkia. Thank you. Asante sana. Ĩrĩa twatigĩrĩra no ya Junior Starlets off to World Cup. Tukamihinya. Na nĩ ũkaigua makĩaga gwa gũkoma na mbia ciĩ mũhuko-inĩ wa mũndũ. Ici mũndũ wa mũndũ. Na tũgalfrĩte tũtwaragwo. Aya, thank you. Nĩ ngatho. Eto Aston Mai na kuma kũrĩa Laikipia. Ndume fresh. Okay. Hau nĩ ho tũgũtirĩhĩrana nĩgetha tũkorwo tũgĩthiĩ mwena ũyũ ũngĩ wĩgiĩ Kayũ rĩrĩ. Nyonia mbioerere mwaro na nĩgetha kũhe mbeca kũhĩtũkĩra *317# kĩrĩa gatagatĩ ka ciringi 70 na ngiri ĩmwe cagũra box ĩmwe tondũ na ithano wĩhotanĩre kĩmathika kĩa 5,500 *317# kĩrĩa gatagatĩ ka ciringi 70 na ngiri ĩmwe cagũra box ĩmwe harĩ icio ithano na no ũkorwo na kanya ga kwĩhotanĩra kĩmathika kĩa 5,500. Tũikĩrie nĩ tũgũka na ndereti ndũkabacie mĩtambo. Kameme TV.